Ũtuĩkĩte o ta mũtugo matukũ tũrĩ. O mũthenya riũa rĩaratha mbeũ njĩthĩ marahũkaga o ta aya mararoka wĩra, no ĩndĩ ũũ tiguo kũrĩ. Ũndũ wa kĩeha nĩ atĩ aingĩ ao marokaga gwĩcunjumũ tũbathĩrĩ tũtũ twa kwendia na kũrĩa mĩraa tũrĩa tũĩkaine ta base. No rĩu ũndũ ũrĩa ũmakĩtie aingĩ na mũno makĩria kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ atĩ ona atumia akũrũ nĩ maingĩrĩire ũhũthĩri wa mĩraa na magatuĩka ngombo na moimĩrĩra nĩ mĩciĩ kũharagana. Ngwĩciria anga nĩ kũingĩra yaingĩrire thakame-inĩ biũ tondũ ona ingĩmĩaga niĩ no ndindire toro. Nĩ rũciaro rũtamenyaga rũgĩkeka kana rũkĩhoceka. Hakwa niĩ nĩ ndarega mĩraa ti drug. Na macũngĩrĩrio makaga kĩoneki mũtũrĩre-inĩ. Na ndahithaga niĩ anjĩrie wega nĩ bangi na ndawa cia kũrebia na nyamũ ngĩretwo sisa na ndundu itoĩ ndundu nĩ ndũ. Rũciaro rũtarĩ maciaro, tabarĩra ũharĩrĩirio nĩ Njenga wa Mbũi mũthenya wa Kiumia thaa 3 cia hwaĩ-inĩ gũkũ Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.